Oni kwitokera namba ya SMS ira ni 22488 na mundu na ya kawa ruta Boniface Gekadi mwandiki wa gatheti ya The Standard na Martin wa Mwangashato no matumishia okuo nigetha tukorwo tukiana mubunge wa guthurwo county yothe ya Murang'a na niwe mweshimi wa Betty Jerry Maina naga gukiandikwo Betty sawa athurirwo kuma Gatanga Kandara Maragwa Kimo Kiharo Kagema na Mathioya chiko cia moja kodira hetia. Good morning my sister. Good morning. Karibu sana mheshimiwa. Kwa muno ni muno kama wakangere my brother tago kama uku wajita kama wajita your sister honestly am your sister. Karibu sana Murang'a gwethayo. Murang'a gwethayo tukeinaire mwathani na ogoro tutiko tunabura tugashokeria Ngai ngatho turugire tutigushoka gutara maria tuhetwo maumo turitaraga maria tuhetwo kwino ugima mwega wa mwiri tiko turarwana na bandit andu aria angi makirwa na bandit tubura tutirarwa na bandit koguo kwina thayo na maundu mothe ni mega no gutiri kundu kwagaga challenges odini here and there koguo tutigiaga challenges na niguo the yobiro niguo karibu sana mheshimiwa ndakana niguo kuona asante kiagurio na korwo ndukiri hihi mutaramu wa urimi tariu tondu gutira ura kwaura ari ungitara andu maguthake mahiuhe kurima ki itondo yo ni kura we kurigana na andu ari era mweri undu ithira mbura taurite wega ungitara andu a Murang'a ikiringa thi uguo mahande kina mena kurigana na area ya andu na kimera no na urimi mbere hebe tagawira kundu kuna ndurutaga wira tarujo rita katumani keho kaigana kiria riu we have in Murang'a county ni kuria twetaga semi arid areas taithanga akakuzi amakuyu kuni tuli kundu kuria part of lower Gaturi kuni na part of lower Biri kuni tuli kundu kuria semi arid na ni kundu ne tuli kundu kuria highlands ta kuria Kagima mweno Icici Kangari mweno wa Njiri Agatura no njiri andu atiriri taru of course urimi uhoro wa uhoro wa kafish na nyeni na andu no ngimera itikana ihenya ri andu ni mabe marime manyeni marime waru na marime akafish kurigana na indo cia thikuni but that notwithstanding no wega tufundithia andu tukuhandaga drought resistant crops na nicio cietagwo amianga mimera teyo drought resistant iria ri maheaga irio na andu mahandage ngwaci indo ta icio tondu tugikura ngwaci kina ni cianogagia ciana kuria rucini no tha ici andu matiendete ndukoraga andu makirima ngwaci uria andu marimaga tene koguo mundu kurigana na kiria giperformaga kwao arimekio na arimekio gia thiku nini na arimekio gia thiku nini o tukiroraga no horo wa kurora riera tondu mbura iraga ni tondu tutiroraga maria maturigiceirie ri no wega thingiriria andu na ndanoga hatiri mwe kana meri ona itanathuro tukaroraga maria maturigiceirie tukaroraga miti tukahandaga miti tukaroraga njui citu tutige kurima kina kuria ndere-ini cia njui tukaroraga uhoro wa environment we don't litter to kindu giothe wagiriro gute kana ndugate kindu haria gitekwagiriro gute tondu twarega kurora maria maturigiceirie tutireraga twatuire twirago that nitugoka gutuika affected in maundu ma global warming twiraga ni miaka ingi goka na tukaigwa tari rugano rwa miaka mingi riu niguo tura experience na kiuria giakwa nerire angikorwo macio nimbo maundu tura experience ati tha ici mbura he hindi ndari Nyeri mathiko mababa murata wakwa mheshimiwa wa Laikipia na niwe wetagwo Jane Kagiri he hindi twari mathiko mababa wao mari kuria Tetu na twathi na hawirima-ini gukiura mbura ya mbembe riu nie ngaigwa tari kaundu fani na ni wiki igiri thiru kana wiki igiri thiru ni nyonete mbura ya mbembe kiura ndona ni undu fani ukingira Murang'a gutiro na itata koguo tha ici ona andu matiriga kumenya mati uyu uria kuraga andu ni mambite kugirirwo ore no aturirie mbura aturirie kirathimo otherwise mheshimiwa Betty no uramathira andu a Murang'a no ndiramathira na mitu micere sukari we urutaga kwa ange matonaga indo ici
reke nyambe itanacokia kiuria kiu nyambe njuge tondu kwi muikari wa Murang'a arathikiriria ria mbere njuge ni njokagia ngatho ni gitio kiao na wendo wao na kwinyihia kwao tondu ni makiheire kurai mundu atigire maundu make agitira guthie mugunda akicerwo ni kuhingura biacara yake agithia akihekura aingi ao ri ona matianjui tondu gwika campaign county yothe andu amwe megukorwo makoneire na poster aria angi megukorwo makoneire TV ni ta haha aria maranyona tingi makoragwo ma interactite nawe one on one no wendo ucio gitio kiu na favor ya Ngai magakorwo ni manyamukirire ti undu for granted de macokerie ngatho na ni ndimeremeririe magoro ciao namo makorwo matuike magukinyanira meriririe ma ciana ciao makinyanire na Ngai amagitagire makiumagara na magicoka nego nwanjurie kiuria na kiirio ukwenda nyambe njokie kiirio ndamba ndacokeria ngatho tondu ni nyonete wira wa kumathira andu ndaria we urutaga kwa aria angi matasikinyagira tondu kaingĩ onete ũngĩ ũkũhanga tawe no nyambe njokie kiuria kuma twathurwo ri ta women rep kana ta MPs ri nonire MPs makirwa na bara matirarekereirio mbeca ciao cia CDF na ni turare na ihinda iritu mweri wa Januari ciana cikingira thukuru no gakorwo wita mujumbe ciana ni ciroka gukuhoya basari na ciana ni ciroka gukuhoya mbeca cingire thukuru no tutiari na mbeca njuge MP aitu othe a bururi wa Kenya kigina kio kia mbere maraikirio mweri wa Januari women reps na no mujumbe na maheago kigina kinini muno mbeca citu turekirio mweri wa gatatu mweri uyu turi na tutinaikirio mbeca nyingi tureikirio mbeca nini cia bursaries na tureikirio mbeca nini cia civic education kigina kiria heago ri taru ndireikirio 4 million kuheana in 35 constituencies cia Murang'a whereas an MP no akorwo na over 15 million cia kuheana in a single constituency tutigwicokia ona tugacokeria Ngai ngatho ni kigina kiu kinini tukoragwo tukihota women reps na ithuĩ mbeca citu tucigaga cia intervention mubunge wa kawaida no ukorwo na school fees balance ya 20 no thio muhoe gwakia kuhe 5,000 ithuĩ ni turoraga the most critical need in the society mwana uria wa ndigwa uragite gucoka thukuru ni tondu ena thina muno mwana uria wa single mother na ni single mother wina thina tondu ti single mother othe mena thina ni turoraga the most less advantaged in our society irio ni kuhoya ndahoire aratako tondu ciakwa citiari cia thirikari na andu a Murang'a mathurari ni manyongereire thauti na makiheithia gitio ati ingithie kuhoya na nyongerere kigina giakwa kinini mbeca ciakwa cia muhuko niguhota kumekira maundu merikana matatu iria ciothe ndaheanire Murang'a gutiri ciari cia thirikari ni cia guthingacariria kamenyo uria nguhe andu a Murang'a ni ndaheanire kuria mjini kuria Kiharu ni hiana Dar es Salaam kwi in terms of population but they are low income na mbeca nini kana na amwe matire mawira koguo ni ndathire ngitwarire family iyo ukwari mweri wa December ni ndatwarire irio kuria Gituge mundu agigwa Gituge Mathioya ungigwa horo wa Mathioya andu meciragia Mathioya uhoro wa Kiru na kuria hakuhi na mutitu wa Mioro kuria kwi those are highlands no ungikuruka na guku Gituge yana Kienda Gituge na guku Kienda andu acio matikorago mehotete muno koguo ni ndathire ngiheana irio kuu ni ndathire ngiheana irio itura ria Muthithi na ni Kigumo constituency ni heanite irio Kandara na he factors imwe nda consider ngiheana irio ciakwa ni ndaroraga uria Jumbe aria angi marageria gwika tariu Ithanga na Kakuzi mutumia wa deputy president na ni ngatha ya Murang'a ni athire kuo mena wakiri Edward Muriu na niwe muheshimu wa Kugatanga makiheana irio ngona ndikagerie ku duplicate kuria marakinyirirwo ni utugi ucio ri ndigathi ku duplicate ku ngerie gukinyithia maguru makwa kuria andu matakinyirwo ni utungata ucio tondu ni ngirugamirire the whole county. Good, thank you muno na the whole county ni jo nire rorera ihinda-ini riri na ni mekorwo magituma ciuria na mawoni kwitukira 2248 andu a Murang'a twina mheshimiwa wanyu mubunge wa county nio metagwo maitu mheshimiwa Betty Jerry Maina mugaga Betty Esawa reke nyambe ngurute Murang'a hanini mwes nyambe ngurehe maundu meritu ma bururi nigetha mutambo wako ukorwo wacirehe kuma Murang'a. Number 1 ni gwenda kuria murugamo waku kana woni waku iguru rigie direct iria koretwo kiario muno ginya ni session cio memerekia andu tukorwo tukeria cia ng'aragu na mbura uhoro wa LGBTQ
ando ahura omwe mundu na ati magurane anga guthia atia then icio ingĩ tukoria cia China Square na ando biashara macio meri. LGBTQ ti andu othe makoragwo moy uria minite. L is for lesbianism. Lesbianism ni mutumia gukorwo akionana na mutumia uria ungi. Ni kuri uhoro wa gayism. Ni kuri uhoro wa bisexuals. That ni kuri uhoro wa transgender. Nacio angĩ metagwo queers. No nyende kuga ni wa mbere demokristiano. Ijira ngai ngorana kumukirika na wendi wake. Ono ngithoma ifani muthuri na mutumia mahikanagie. Gutire handu riugite muthuri na muthuri no mahikanie na mutumia no mahikanie. Na andu ni matige gutinda makirora uria mabururi maya mangi mareka maria western countries andu maga morals nio maga morals. Ithuĩ tu bururi witu ni tukoragwo twi guided one ni constitution itu, Christianity values citu na tugakorwo twi guided ni cultures citu. Ndire ndaigua uthoni wa Mugikuyu kana wa Ugikuyu ati muiritu ni arathi kugura muiritu uri ungi. Ona muiritu na muiritu mahingirwo matingigia mwana, muthuri na muthuri mangihingirwo matingigia mwana. Na maundu maya ni mahura thoni na ni mathithi. Na andu mara underestimate this discussion. Twanona tariu he mwanake weragwo ni wangi etagwa Gachilomba na tukiona akigero ngero ni mundurume uria mari ndugu. Koguo na arume ni maraiguanira wiru ni uhutirie mundurume uria wi wakwa na magakinya handu hakugera na ngero. Ni wambe njuge ni undu wa urathoni. Wakire ona ni undu wina magigi na ni undu wina thoni. Na aciari tuhoere ciana citu citikanaingiririe maundu-ini macio. O toria Kamau itangi expect Njoroge ngira haha ati ukamurora na ritho ria tha. Ati wangoro ni ukwandima Njoroge andima yathukirie kirite andima kiratukirie kirite no muria haria agure uria mbito riu tigana nake uria mbito andu riu tigana nake na riu tene ni urigwa muciari na muiritu wake na mwanake ukaje kumunegenia kana ukaigua mwanake waku ni oniro na muiritu ukaje kumunegenia riu ona ngwicira ni mamukani wa aririritu mwanake wa areriririe iritu ndareriririe arume na hoya ciario no ria tene mwanake angiokire gucerera mwanake uria mwanake waku na akingira na makahurukia mecirio ukamenya ati muiritu ene wiku waigua kwina mwanake ucio mwanake waku tukahinguragia maitho na tukenda kumenya ni msimamo wakwa na niguo msimamo wa andu a Murang'a tondu andu a Murang'a ni etigiri Ngai na niguo mabishop a Murang'a magiuka muge haha msimamo wakwa ni ati ithui ni tureganite na uhoro wa mundurume no ahike mundurume uria ungi na mutumia no ahike mutumia uria ungi na tukaregana na uhoro ucio ni uhoro wa ucaitani wa urathoni na ti undu tungi korwo tukienda. Aya kiuria gia kurumiriria thaici we bunge ya bururi kuria mucira mutura mawatho uraigwa makiuga atia kuna undu hi marathugunda kana we mwenye urathugunda kiwatho ukoni ndeto ino ya andu aya ahura omwe. Constitution itu nditikirite mohoro maya no kiria Supreme Court ya mikire ruling over ni kumahe freedom of association ati no ni maraheo freedom no macemanie mariririe maundu mao na ma advance agenda ciao. Oguo ikinya riu Supreme Court ya tasukirie ni ikinya riu muno neta kuga atiriri stealing or robbery stroke violence ni undu irigo bururi-ini uyu no aicio thia Nairobi ni maraheo freedom macemanagie na magacira makoranagia miciga yanyu murutaga ku na iriku ina furufuru njega na iriku njuge atiriri riu ni tugutacukia ikinya ta bunge na bunge he hindi bunge kwarehiro speaker aturire kana to discuss uhoro na andu othe magiukira na tukimiput ta priority agenda iria to discuss afternoon iyo ni tukuhitukia bill na to request president witu asaine andu manyita igakorwo not punishable by the law but the punish igakorwo so severe nigetha tunina ni uhoro ucio tondu riria uhoro ucio waragiririo he thukuru imwe ya Murang'a ndiriru heka mwana gatwaro thukuru ga sodomaizo ungitwara mwana waku akahe thukuru ahuhumo ni arume aria angi witagirwo mwana waku no wigue ngoro yaku uru muno na no wigue meciria maku matuika ni mathumbuka muno arimu na principals a thukuru magiuka maikare haha magutaririe uria maingataga tuiritu ni uhoro wa lesbianism na tuone ati mundu muthomu wina ciana ciake ciiritu na ciana ciake agite na muthuri wake
ndagite na mutumia mwenzake ati ni arageria ku advance uhoro ucio ni uhoro wa urathoni na ni uhoro muru riu ndiratito ni mwalimu wa Mbubi Girls keke mentorship kwi ciana cia thukuru yake na turathi na mwalimu wa Murang'a High riu ona andu magurite guoya huthire kiugo kugura guoya ati tuthiete na mwalimu wa Mbubi ni turenda guthie na mwalimu wa Murang'a High na ni turenda ku encourage iritu acio mawaka hard nigetha their husbands mekuria Murang'a High kana mekuria Alliance Boys riu no nginya tutinde tukiemphasize aruto itu mu work hard na mwarikia thukuru your husbands are well preserved riu ni murageria gutinda mukiririkania mwana wa kairitu ati muthuri waku tondu riu ri wakira uguo ri ciana cia thukuru nicio ciringira uhoro wa lesbianism anjiriria thukuru ri akirikia thindagauka aingirite athiete na mbere na uhoro ucio so ti maundu marakenia kwa yako sawa thengio mheshimiwa ni kuigwa jigwa ni kuri andu acio ndie ndacemania nao ndie ndamona ndui na ingekamona ninganirira ati ndamona ni ndie ndona andu acio ni kuigwa jigwa ati mari kuo thiini wa bururi uyu no ni makihithite matingiuka haha na matigakikira mitugo mbere andu kuguo no ngorona amwe wikaranagia nao ni amitugo ndirakiuga no gugwata kuguo ndui idio ni tondu ni reke ni ona hiko reke ngwire kwi hiko imwe cirathuka muno kaigwa mutumia akagwa ni ndahikire tugithie honeymoon ndekundora ndekunjuria kiuria tukinina wiki ya mbere ya keri ta imagine kihiko giaku gigithukio ni mundurume nina ti mutumia maundu maya mekuo na mena ruo na ni marakos a lot of depression tondu muciari agimenya mweka maundu macio muciari ucio reke ngurie Betty my sister ni wega kuri maundu maya eni to kwaria fio na twanirire fio na tuhuyuke ukira tikuo kwega hihi tukire twakira ni kuhumbira ngari tutingihumbira murimu batumenye he mundu utaro ni aigua ona muigwa warega kuruto nyugaikio nja niki ni mahira koguo no nginya twitikire kuhinya muigwa ona wina ruo no nginya twariririo uhoro uyu andu mende kana matiende ni kuri NGOs cibandaga andu na ungiaga kwariririo uhoro ucio no gerie kuhumbira ona magakorwo ni marakuhe mbeca nigetha we ukire nigetha mitugo yao miaganu ndikahurwo ni agikorwo mbeca icio nicio cingindeithia kana cingiteithia uikari wa Murang'a ni ciambe cithire ni njike undu uria ungigwociria Ngai wako thengio mheshimiwa reke tuthie undu ucio ungi wona no urakihutio na andu a Murang'a nigetha riu tuthie kwaku wega biashara andu anyu ni andu a biashara kana andu itu ni andu a biashara ona tukamurajiria ati de TV ni ndige kuga andu itu ati ndiona kana ngaigwe kade turaibo ati ngiuga andu itu na utikire mundu utari kuri imete kana tiguo ni nyumete gwa Gikuyu andu itu ni marakaya tondu mucaino ka hingura duka nene muno kuria Thika Road ni ndimionete nene irarehe traffic muno ugithie hau ri ni urakora ngari nyingi muno andu magithie kugura hau na andu magithie kugura hau ri na mage cause traffic hau ri one China Square ni rekeiro free advertisement ndire yageria kuhuro media na rire yageria gutaririo media na social media ni raheiro free advertisement ona mundu taramiwe ni ara dire kumenya China Square mundu tarathiete ni arendire guthie kumenya niki gikoragwo gi China Square koguo wa mbere ni raheiro free advertisement ona ngwiciria customer a China Square ni maingihite gukira uria marari na ni uria kwiragwo atiriri ati your enemies unknowingly worked towards your favor thu ciaku cigigukirira cigakorwo ni gugutugiria ciragutugiria ni ngugo the Kenyans mara benefit kuma kwi facilities cia China Square no njuge atiriri at the same time he biashara ya Mukenya tura suppress at the expense of China Square we need to give a solution ni tutige gukoragwo we are complaining without offering a solution nigetha tugirie Mukenya kana mundu wa Nairobi kana muikari wa Kenya how that's around the Kenyatta University nigetha tukoro ni turagiria mundu athi hau Kenya kiria China Square ri ni aranda guthii kamukujiri no nginya tu offer solution tumenye uria biashara cia andu itu cigukorwo cikiroro turore horo wa magoti turore the business barriers maundu maria turehaga magakorwo me barriers magakorwo either the profit margin to be so low
kana magakorwo ni mo hindrances ati mundu uyu Kenya wa kawaida kuhota ku import kindu arehe bururi uyu na compete na mundu ucio wa China Square ati mu Kenya ucio wa kawaida wane na limitations cia kurehe kindu kiu. After gukorwo na limitations cia kurehe kindu kiu ri one ndari na capacity na magoti maingi turathi tukigagira andu na bureaucracy nyingi ni tucariria andu alternatives tumenya atiri how will make sure that our business in Kenya are friendly nigetha ona profit cigakorwo ni cirateithia andu aria na matirendia at losses ku attract our local customers ndungira andu ndukanywa iria ria ng'ania na nduri na ria kura kama ko nie nguga atiriri we offer a solution before we fight that business we offer a solution tondu na ya hingori tikuga ona twahinga and also we need to know as a country we also depend on other nations ona kwe mundu wa Kenya wi China na ni arahura biashara kana he wira uri araruta so we are interdependent. We also depend on others and others depend on us. Ni dinoka kuhura China Square na dinoka ku advance China Square. No guga tiriri before we fight we offer solution. We don't only propose without offering solution. If we propose at China Square ndirafatara gukorwo haha no ginya tu offer solutions. And we can only offer solutions to our business people. Okay. Na dikwariria China Square ringi ndigakorwo no kuma advertise ndira ma advertise. Aya ona no how tu kwenda kuria kiurio kiu kimwe ndikuria kingi tondu ndaririkana andu aingi a Murang'a ne uri biashara uko Nairobi. In fact andu a Murang'a ngirwo neo market town ino town ino Nairobi yakitwo ni Murang'a muno. Riu Beti ire he mundu watuma message ya kama uliza mheshimiwa Beti kwa nini waliingiza siasa kwa mambo ya afya walifuta community health volunteers community is not happy no nyende gucokeria mundu ucio ndimwinyihirie na wendo muingi nie ndirutaga wira ofisi ya governor na decision ile cimikaga ofisi ya governor ndikoragwo depart to them na governor wa Murang'a make such a decision ni mundu mugi ni mundu wendete andu koguo no ginya makorwo ni meciritie kiri I don't think ni andu mafutito ni gwiciria ni kurare na weeding wakorwo in very many institutions within the county kwina excess kana andu aria metagwo ghost worker na kiuria kiu kiagire kurio governor. Okay. There you go. Undu ucio ungi uramuthumbura kuria Murang'a ni njohi. Njohi kunywa muno ta riu kwa Karanja wa mekinye kagundu-ini ka Ndara ndecira ni mamirokeire na tikuga ati ni Karanja wa njira ni message cioka haha wathie Keno uthie Sabasaba county ya yothe wa mbere ti njohi na gutire handu mundu wa Murang'a aikariro ni kunywa njohi ni thumu upakito ugatuo njohi tondu kindu giothe githandukitwo na methano kirananio njohi na nikio kiroraga andu ati mundu ni araikara thi aka manufacture thumu uga package na ugakorwo ni urenderio andu na njokerie session ya Inoro TV na Citizen TV ngatho muthenya wa iyo ni muramimerekirie kibindi kiega kana tabarira njega ironanagia njohi ironanagia iretagwo ni njohi cia thumu orogi njohi orogi Gikuyu-ini tabarira ĩyo ĩrarĩ tabarira njega na no wega tu emphasize kiugo thumu this is poison ikageria gubatithio maritwo ta njohi andu a Murang'a gutiri handu magomeirwo ni tathika andu a Murang'a gutiri handu mari maragomerwo ni pills na Guinness na ndukanjurie kuria ndacimenyeire andu a Murang'a gutiri handu mari marikarirwo ni muratina ona tutirega kuigwa andu a Murang'a manyuite muratina makora maitho thina uria twinaguo ni manufacturers aya mara manufacture njohi ici ciina thumu na manufacturers ya tondu andu ni maretigire kumera amwe ni arata andu anene thirikari-ini amwe ni anene muno gwa borithi koguo ni mahotaga gu protect business cia irigo ukaigwa ati he mutumia urugagira njohi kuria rũĩ-inĩ rwa Chania mutumia ucio biashara ti yake ni wira aheto wa kuruga ni kwandikitwo ni ta mwendia wa nduka no gitonga ki Nairobi manufacturers aya ni Gikuyu Gikuyu gitu ni tani na Gikuyu gitu na atirire kera president na andu a Murang'a
kana andu giikaro gia Central Kenya ni mamahire kura mena His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua na ngoro imwe na ni tumendete muno barabara ni njega na ni turacibatara muno no barabara ici ungirora na kindu kiria kirehaga jamu ni ngari cia mathiko tumahoe ni turenda barabara ni turenda mau road no ngoro ni matwendete na wendo ucio ni turenda monanie undu uria ungiteithia Mugikuyu ni kwamba kuruana na njohi ici na ni thumu o ngoro kwina aratao metekire kumakania na mamere no tigana na biashara ya njohi uthi ukahingura ya mukawa na mbeca icio ciraguthumbura no tigana na biashara ino ya njohi ici haramu ugithi ugakihingura kiganda giaku guthondeka njohi iria njega wambe njuge manufacturers are known manufacturers are some billionaires or millionaires in this nation maybe some of these manufacturers ni makoragwo mena benefit ya go sponsor campaign kogo ne njugi atiriri wa mbere andu a Murang'a kana andu a Central Kenya matigumeiro ni njohi iria njega magumeiro ni thumu na nikio tabarira yanyu ni muratari mukuga atiriri ona mwanake angikwa aikare thiku ithatu no one ategubutha tondu part of chemicals iria ciathondekete njohi iyo ni dawa ya moshari reke twambe tuge manufacturers ni marahitia haya tuka kwe munyui tutanakinya kwe munyui ri neo nginya twambe tuhurane na manufacturer tondu angitiga ku manufacture na manufacturer niwe gitonga kiria gitahutikaga nio magirirwo gukanio ni thirikari nene nio KRA yagirirwo gukorwo ikinina biashara ciao tukaga guku matura-ini tugatanegenia macifu tukanegenia masub chief yes hejo hici matura-ini magirirwo gukorwo makihurana nacio no citano ma Nairobi cikakinya matura-ini kwina manufacturers na ni itonga cirahithu na itonga icio nicio twanjirire kwanjanirie nacio ciende kana citiende no nengiro mokorwa na ona ndoka haha ndamatangatha na muthikiriria njiguari na mundu uri munene wikaga uguo ni aranjiguari makamenya we know that they are the manufacturers maratu hitiria from there the consumer wa mbere njohi ici ni cikiragwo nyamu very addictive ati ona mundu acama ria mbere mwiri wake ukanjia ku depend na njohi icio na nikionaga ati kina mundu ungimwira atigane na njohi icio ciina thumu the withdrawal syndromes are so severe ona ni wiguaga mwanake wakwa atigire kunywa na no nyuma broadcast ire atigire kunywa canga iyo thikwa ya mbere yake ya gatatu akiita the withdrawal syndromes are so severe wagatatu ri no njugi atiriri even our police or our provincial administration has got a very big problem ashifu maitu masub chief maitu madithi maitu na ma county commissioner mena thina na nie county commissioner wa Murang'a no akuire ndathuro uguo mucamani wa mbere ndathire nake na munene wa borithi ni kwaririria uhoro wa njohi na kinjira na gutire mutongoria mari mathi makari uhoro wa njohi hedo ngimuna njohi muci matura-ini no mahote kurwana nao na no mahote gukorwo mena crackdown ndungitwira ati fangi ni radio ni anake na anake acio mari fangi openly ona ndoragia county commissioner ni urwera muthigari ekire uniform arute uniform ekire nguo cia civilian athia gure fangi enderio nima nigetha hote kunyita andu acio ni matige kuoya mahongo peni mbili andu ni matige kuoya mahongo ati atumia aria mendagia njohi ni magukinyagiria 2,000 andu aria mendagia njohi ni makunengeraga kindu kina andu afangi ni makunengeraga kindu kina people are destroying a generation na no njuge ni ukuoya hongo utwarire mwana waku kana ucokaniririe urihe school fees no ciana ciaku citikona wega angikorwo urenda ku advance interest cia family ciaku ukinina andu aria angi ona ciana ciaku citigathi wega aya neguo consumer twabe tuikirie beti ona twacokereria nugutwira maria ukiotete kuingiria andu a Murang'a na meri 6 na makiuga kana makiuga ria mayokiuga but two things one message nyingi adutia kenu no ndo akohererio community health volunteers kana workers message icio ni nyingi muno haha muno ni bara yeku uhoe na gitio wiki no kana next week ugerie gwita governor witu wa Murang'a county na nitumwendete na tukamuhe gitio okagukonie kuhota gucokia no ndio andu makuna marona mutongoria wao no hote kumatetera koguo ngĩcia nikio hihi tondu maitondu ni wakiria ciukete muno acia andu maraigatirwo Murang'a marafutirwo wira andu marerutagira guteithia community andu tia kenu then ucio wa maundu mari hotete gwikira andu alafu ni kwiciragia uhoro wa karithiti ndikori uhoro wako no reke kiuria kinyono ria giguka okay karithiti kana riri kana muhuri gugucokeria kiuria nguri atiri nigetha ndugatinde ukinjuria kiuria kiu haria gigukira ni nawe twi metha-ini ino nawe gima no nyume na karanga ku bahati mbaya kana video
mwene rĩrĩtu nĩ mũndũ tũtiranagia nake, no hũthĩre ngari yake, no nĩ njikaraga nyũmba yake, koguo rĩ niĩ no ndĩkore ndĩna kĩndũ gĩakwa kiuma kĩndũ gĩake. Nĩ wanyita ũguo? Ndanyita. Ona to ũguo, ona no ndĩkore mbeca iria ndĩrahũthĩra mũthenya ũcio cingĩandĩkagwo rĩtwa 1 2 3 4, no ngore ona mbeca ciake nĩ njoire. Koguo kĩũria kĩu ndigũcokia. Nĩguo. Gĩkumĩte rĩ? Kũrĩa na nĩ tutaga kamati ya makati cicio njuge nĩ cikũnjukia kĩmũrũ. Rĩrĩa ndauga ndigũcokia. Sawa sawa. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nenye nilifagia hapa hivi, sikukosa kutoa kama karatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kaa utaki kuenda kupita wapi. Uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa jioni, watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi, kama naweza kupewa ikiwa kazi, nikuwe nikifanya kazi hapa, naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno, na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Sabari tayo kabla ya Golden Dreamland Proximity Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni ciringi 120 ukabook na ciringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya ciringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni ciringi 300 modern hamuna title deed na no to Town House Grofaya ya gatatu na hore thimu 718-00-4455. Golden Dreamland and Properties Limited. Your home, your comfort. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO nunua nice and lovely body lotion ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nĩ sorry, acha nini nguhũthagĩra thimu. Bai, nĩ nguo ĩrĩa yakwa kana nĩ kũhanana? Mwĩrĩtu ũrĩa ũkũnũmagĩrĩra aroka na gũkũ nĩ njũĩ nĩ ni aretha. Atĩ? Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩrĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 ciringi cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300.
Good. Ni wega muno githi na mbere na kwirorera Inoro TV studio. Twina mubunge wa county ya Murang'a nio metagwo na githungu woman rep na niwe mwecimu wa Betty Jerry Maina etago Betty sawa ego ko studio na turorania ciuria ni kuri gucokio na ni kuri tia gugicokio na kiu ni kihoto giake arita mu Kenya tondu bururi uyu ukire na democracy riu muhecire ni moni na meri 6 kuma moingira na kindu meri ta mugwanja kuma waina karwimbo wainire kiratene riu ri meri no 6 ni odenda ni to focus nayo kuma waikarira gite kiu kiria mbere ugiikarirwo na mweshimiwa wa Njiro wa Chege o tamu igire hihi ni mari kuhotete gwika ndore kongiruga moguo mbere ya andu kuria Ihura Stadium uge nejekete yo wathie Gatanga stadium yao niriko Gatanga ni kule stadium matire stadium no ni mugutingi yake waja waruga maukaga nejekete yo no nduga megatunyu rojo kuria kirwara haya waruga makuria mathio yakwa kwa Joan nejekete yo wathie kuria kiharu kwa Joshua ukaya na ni mwendete gwita Joshua guku muno na ni mundu mwega muno itanacokia kiuria kigure ngĩingĩra studio nĩ ngorire mũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa atongoria a Kiambu maraikarĩte thĩ na waziri wa maĩ na mũkauga kwĩna aigana ona matanoneka no nyende kuga atĩrĩrĩ mweshimiwa wa Thika Alice wa Ng'ang'a na akoragwo chair wa kamĩtĩ nyendete mũno wĩtagwo social protection kũrora andũ arĩa matarĩ na hinya bũrũri wa Rũraya mathiĩte kũ represent atumia a Kenya koguo nĩ ngatha na ni atongoria mwe atumia aria maratumirwo ku represent bururi witu nanja conference ya atumia koguo na ni arutagira andu athika wira muno na tanathi ni ndonire kirite school uniform wakigeria ku inspire arutu witu joke haha nyambe jokirie muikari wa Murang'a oro ringi ngatho ne hau aheire kura na nie nguga maundu maria mangionekana kama no wanjira nonire ngiheana irio na mbica icio ciana ukaguku na ciana crossing nyenda-ini na ndakora ndaheanire irio itura-ini ria mjini ngihandu makiria ma 700 ngiheana irio kuria Gituge ngiheana irio Muthithi na niheanite irio Kandara na kundu kungi kuingi no kuria ndakugwatira ni kuria heanite irio nyingi ningoretwo ngiheana matangi macukuru-ini na so far so good niheanite matangi makiria ma 50 na ndoga njikarite thi no njuge atiriri mamona heanaga muingi-ini na maria mangi magatwara cukuru in fact ona ndiraiguite taite kwamba nindigite matangi ta mangi 50 itari ndiraheana na ndiraiguite ta kwamba ndugamie kuheana matangi macio already no magurite already ni heanite 50 na mangi 50 ndiheanite mangi 50 meho ni magure meho taru sade kuria ndariri sade ndathomire kanitha wa Wanjegi na ni ndaheire thukuru iria cirigiceirie Wanjegi matangi mana ira ni kuratwarirwo kanitha itangi kanitha itago ACK mukuria Hungu Saturday ndari gaturi mathiko ma mutungatiri na ngitiga ndaheana matangi mana kuu ni kiharu ngiheana gaturi na ngiheana Wangu ward kigumo ni heanite matangi na director wa maini ndaheanite matangi thukuru ciothe cia Kangari ward na nikio uraigwa tote kuheana no ni kuonania ndiruga atiri ni ngumaheana na ni nguthi na mbere na kuheana ni haria riu ni hianire matangi no ni ndiramenya atiri kuurari matangi ma ni very good storage for our children ni hianite matangi itura ria Mathioya tondu ni heanite thukuru ta 10 Gituge na ngaheana Gituge ward na ni ndiraheana through MCA na ngaheana mangi kuria Kamacharia ni heanite Kamacharia na ni heanite Kiru ona makiru ngiheana twari na gavana na MCA na ni matangi andu marona mamona ni heanaga through religious leaders mundu wa follow mathiko ma Lucy wa Ngunjiri Evangelist Lucy wa Ngunjiri thukuru iria ciarigiceirie ngithie mathiko-ini macio ndaheanire hindi twari na mathiko manene kuria kwa deputy ma sister ma brother in law ya deputy president aruzite brother in law ya deputy president aruzite mutumia wake ni ndathire ku na through kuhe information na kumenya andu akwa aria me on the ground na wakiri Edward Muriu mweshimiwa wa Gatanga ni twaheanire matangi 11 ni tubangite kuheana matangi thukuru ciothe cia Ithanga ward na cia Kakuzi Mitubiri na Makuyu na cia Maragwa Ridge
koguo othe kabiti icio ciothe tondu kuria ni kwenda kwira gwitagwo semi arid areas ni tubangite kumahe o thukuru itangi ngwiria mbeca cia women rep ni cia intervention no njage mbeca cia kumakira irathi no ndamahita ngiri rimwe ndahe thukuru ya nathari ndahe kanitha ni rigukorwo rikimateithia uhoro wa storage. Friday afternoon ndari haria Keno Town na gitinda wega na makanika ma Keno Town na ngimatigira matangi meri nigetha ona mahote gu promote hygiene riria megukorwo mena mbura na ni manyonirie mubaibu hitukiire hau ngimateithiriria connection ya mairi riria megukorwo mena mai ma at least mena storage device koguo ni ngoretwo ngiheana matangi ni tukoretwo tugika intervention cia guteithia ciana iria cihinyirikiire ona tutari nie basari yakwa ni hindi ringirire koguo na ndire ndiragaya ciringi. I'm the process of vetting all the request no na mbere twona riha na ndanakorwo ngihoya arata kwa personal igigwata ha maritwo ngania ni ahire ngiri igana rimwe ngania ni ahire ngiri magana meri ngania ni ahire nuthu milioni gathi ngariria arata kwa personal kamera mehe mbeca thie ngateithia mwana ure wa Murang'a uhinyirikiire muno ni turariga okure uraruta mbeca no wega tondu ndi maitu na maitu wira wake ni kumatha no wega matheria andu tondu kina mbia nyingi muno beti asa ti nyingi muno no tariu ndari thukuru wa mo last week on Monday ugakora mwana wa ndigwa mwana ucio balance yake ni ciringi ngiri 6 itangi muigwira tha ndimunyitirira akanyitiro nu ndamurihire school fees na ngomiti guthie na mbere kuri hewe gitigarite mbeca cia thirikari ciume kana ciage kumana ni cikumana no cirathi cite nganyisha na tecio tondu he mwana merekiri ni session ndigukienda ku market session iyo ngiri session ingi mwana agakorwo ni mwana wa mwitu wahitukite no agakorwo kuringana urio biro ari na ciga ndari na ciega ya uciari yake kimemerekio mwana ucio nini ndengiririe thukuru kuria muthithi ithiaga kiora iria cina very huge balance mwana wa kiri na gathi one hianete miti ya mikorofia ni ndaheanire miti ngiri 500 kuria kiru tondu ni njaragia uhoro wa riera na ni miti ya makorofia ni gukorwo giteithia thutha miaka 3 ni gukorwo kihe murimi mbeca ni hianete miti ya makorofia kuria Kangari ni hianete miti ya makorofia Gatura na ni hianete ni ndakura kiru na ni thiaga kiheanaga miti ya makorofia na ni hianete Kandara wodi itago ngararia ni ngoretwo ngi iyo ni ndaheanire at least miti makiria ma ngiri 15 ya makorofia ni ndorete ikundi cia atumia cigana ona cia Gatanga ingi cia kuria gwa city no city mweshimwo kuria Kanyanya-ini mweshimwo twendete nake aratukura wira ndio arutite mayuku onake gwicira he handu arona mbeca no murata wakwa na ni mwiritu nyendete na njokiria andu Kanyanya-ini ngatho ne kumwe kura na mathina pena na kumunyitirira ni ndanyitire kundi cia youth na cia atumia ngimatwara Mwea kundu kwi Mwea kune kwa National Irrigation Authority kundu mari branch kuria atumia ndamatwarire mafundithio uhoro wa grafting of avocado trees kuna cha the nursery uria meku grafti na uria meku take care of the plant kina ngimatwara makionio uria miti yo finally yukaga kuhando nigetha ugi ucio moke ma implement kwao ati mbeca icio macokerera ikundi-ini ri tondu ni ndamerie ikundi icio ndirenda kuokno from the genesis na ingi cia Gatanga mathi mafundithio nigetha ndima empower na mbeca cia gaf moke matuteithie guthondeka nursery bed oni ndimacaririe uria tukugora miti yo na kuma mabengi na andu aria angi maturigicirie nigetha tukorwo nio marathondeka mbeca na no magia ujuzi the skill ya kuthondeka kamuti kau alafu miti yo korwo kienderia program ngoragwo nyitanire na Equity Bank na ndathuro uguo ni ndathire ngionana na andu bank ria tufundithagia atumia saving uhoro wa na record keeping na tugacokanĩrĩria ikundi cia atumia na biashara macio ni manini mama ria ndahota gutara no ni twikite maundu maingi na ni bangite gutwara ciana cia ndigwa kana ciana iria citehotete 250 which technical magafundithio koguo mundu wothe ungienda kana arathikiriria na mwana ungitaithika ahe ritwa ria mwana ucio kana atware ofici atware ritwa riake Keno gwa office ni kuheo fomu nigetha ciana icio ciothe at least Murang'a county tuingire ciana 250 ni tugukorwo tukiana mbeca cia ikundi cia atumia ni tugukorwo tukihe atumia mbeca cia value addition mbeca citu cia kiuma nigetha ta kuria kabiti mahandaga maembe tumoni uria megwika value addition kwi maembe macio andu aria mari magairia
nitugukorwo tukiheana macini marikia gwika validation nimekuroria kwa indo icio tugumacariria market. We are not limited. Oguo anjira ni nde macaragiria ri specially no ngumacariria thoko. I'm not limited. Aya sa thank you Waweru wa rwimbo ndikari thithino yene ri ni atuma message ni akugeithia ni ndageitheka muno. Waweru wa ndikari thithino yene araworia tu na ri corona ithue Marume primary school no tukiheo itangi tondu ni ahoya rere-ini ri na matangi ni ndiraheana ri na andu akwa office ni marathikiriria ri by that kenda itangi riu rikorwo rikinyite ni maigwa kabisa hiyo ni ojetaga consider it done Waweru wa ndikari thithino yene ni waheo itangi ni mweshimiwa no turahe mathibitari matangi macio tukahe manathari na tukahe makanitha ona tukianaga take ngurikiuria na gitio with due respect tondu na gitio kingi muno nawe na tongoria othe ndi mutongoria ni ndi ndarumira mundu ona gucinura ni ndiraigwa o ukigweta atumia na ciana kari o maguthurire tu ndi ndaigwa athuri ndi ndaigwa anake no ciana gwikira ciana guteithia atumia rira ndagwata makanika ri makanika cio ndaheire itangi ni arume rira ndiratwara mathuku matangi thukuru ri kuna ciana cia kahe na cia kairitu rĩrĩa ndĩraheana school fees rĩ ndĩtengũranagia na mwana ũcio nĩ wa mwana wa mũtumia na mwana wa kairitu na no wega andũ mamenyaga kina mbeca citũ cia ikundi cia GAF ũkĩheana gĩkundi 70% must be women tondũ mbeca icio twokire cia gũteithĩrĩria maundu macio ma women and youth the disadvantaged group na noguo thirikari nene wiguaga atarĩria atirĩrĩ at least 30% of the tenders ciheagwo atumia na mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo mahianaga tarĩ disadvantaged groups na mbeca citũ nĩcio ciĩtagwo affirmative nĩ kũrora those groups na athuri ndamathomithiria ciana rĩ nĩ ciao rĩrĩa ndĩraheana irio raini ngoragwo na mũthuri na mũtumia na ndicagũranagia kanitha ndaheana itangi ta kwa Canon Macigo tondũ no ngwĩre atirĩrĩ he bishop aratako makiria ma bishop atano ndemerete mathi makinjaragiria na ona bishop ari ange niguthi ngimaragire tondu othe ni akona ni ndimendete na tungatiri tondu nio the link rimwe ni ndiramahũthĩra ta the link between me and the community makandehera ciana 10 kana kibau iria maramenya ni cihinyirikiire na kanitha kanivetera wega makandehera kama sasa tumeno macokiaga muhesh gikuyogire mburi yakuheo ndiroragwo ki magego no he mundu rori hatirire matangi maya ni marita cigana mamwe ni marita 5,000 maria mangi ni marita 10,000 na nieka wega kuria tiga turamu na itangi itangi mau ni nene ni itangi ni ko ka 5,000 ni kahumagia mundu kugura ri uramura ma 10,000 we iganira mamwe no na macio mangi ni hoyaga atako igithia kambuni yayo matangi na njuge atiriri kana riki atumia kana to be ni kumatwa okay yo na kwa charity na fundithio horo macungwa na maembe ona tukiari horo wa value addition ri tude kumenya uria tugukorwo na ruma na njuge atiriri kambuni ya Kenya Railway kana parastat ya Kenya Railway ni ndathire ngikara thi na MD na kinjira ona kuria reli the network ya hetukire nene muno ino ya thiaga na Murang'a na tukiguana nao through their sat nio me atumia ndathira mwalimu no ni ndirenda moke mateithio gukorwo makiria nasari makiria kana guthondeka nasari cia macungwa na cia maembe tuhande maembe macio na mababai na macungwa matura-ini ma Kabiti matura-ini ma Ithanga na matura-ini ma Kakuzi Mitubiri tondu matura macio matunda ni maduaga very well matunda macio no meguteithiriria ciana ciao tondu na he mundu niguo thengi he mundu kuragika Ithanga ria riganeire na niweka wega ni ko oro riu ndoga ni kumahe matangi kibao na ni ndimathomithirie ciana nyingi muno kangima ri na ni ndirathi kangima ndauma haha ri kangima na he maundu mamwe itangihota kuga rĩera-inĩ tondu togo maundu macio tutiga tugikimo namo maundu ma ciana iria hotete kwandikithia na kuria ndimandikithitie icio ndikuheana no Ngai nĩoĩ na ciana icio rĩciũĩ tondu ndaje kuga haha rumu kwanje mukungima mukiuga urahotire kumandikithia atia no kuma ndathurwo ngiaria mbere ya Ngai andu aria nyandikithite mawira ma thirikari makinyite kibao na nĩ thivyo ngena muno nginyita mbere ya Murang'a na thatiriria na nĩ njũnyikiriria na
nĩ manyendete mũno ona maigua nĩ ndĩroka gũkũ nĩ maraheire support ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere nĩ ngũthiĩ na mbere na kũma inspire na gĩtĩ gĩkĩ rĩrĩ itagakorwo ndĩho gĩao yo no mbeũ njĩthĩ na mebange ona itĩ ici cia Mũrang'a tũthiage tũkĩoyaga tũteithagĩrĩria andũ a Mũrang'a na ũkũrũ-inĩ wakwa makanyitĩra njuge atĩrĩrĩ Kangĩma nĩ ndĩmateithĩtie mũno onao nĩ ndĩmahete matangi maũndũ maya makwa mothe ndĩmaheanaga na ũigĩrĩrĩku onao nĩ ndĩmahete matangi thuruta mwecimu ũcio ndagũtarĩria city nĩ ngoretwo ngĩmahe matangi na rĩ itaheanĩte matangi ko ona Kangĩmahe mũtumia ndwarire wheelchair Kangĩmahe mwana wa mũthuri wa disability ndĩrarĩhĩire kũingĩria thukuru ara sponsor na niĩ ndĩramusponsor na indo ici cia shopping na andũ he mwana waku ndĩramanyitĩire ndĩramatwarĩra thukuru he nyũmba njĩragwo kina cia Kangĩma nĩ ciheire nĩ maũndũ mamwe ciĩko ciatha cia kũingĩria ciana thukuru imwe cihinyĩrĩkĩire rĩ kana nyũmba ĩraheire rĩ kana mũndũ ũraheire wheelchair rĩ na nĩ hianĩte wheelchair makĩria ma 40 ti maũndũ ningĩ ũkwenda gũka haha kũiganĩria na ũkĩanĩrĩra tondũ ndĩrĩ o Mkristiano no maũndũ macio nĩ ngoretwo ngĩka na Kangĩma na ndĩ mũirĩtu rutaga gwakwa wĩra ofici wĩtagwo matha nĩ atindaga akĩnjĩra ũhoro wa andũ a Kangĩma na nĩ ngoretwo ngĩmanyitĩrĩra he kũndũ gwĩtagwo thengio mũheci thibitarĩ wa Kĩamara uliachiliwa haina maternity matangi since 80s oyo nĩ mũndũ ũrarũgamaga independent kuo kũrĩa iraga kũigana tũkĩrĩkĩrĩrie ona thibitarĩ ũcio naguo kĩũririkane Kĩamara gĩthito wĩra waku Kĩamara andũ akwa nĩ maigua nĩ mekũmatwarĩra matangi merĩ tondũ nĩ thibitarĩ na kwĩna andũ angĩ maraingĩra kũu ni nĩ kwaria na gavana wa Mũrang'a na gavana wa Mũrang'a ngwĩre Kamau nĩ araruta wĩra biũ tarĩu nĩ tũraria ũhoro wa Kang'ata Care ciana ciothe ciarĩ number 1 number 2 na number 3 ciothe cia Mũrang'a county in every primary school nĩ ahotire kũmĩkĩrĩria ngiri 15 makĩingĩra thukuru gavana witũ nĩ athikagĩrĩria nĩ mwĩnyihia na nĩ endete andũ na nĩ njũĩ ndamwĩra ũhoro wa thibitarĩ ya Kĩamara ona akĩkũnjĩra county it done ona nĩra nĩ aranjĩririe ũhoro wa gĩthĩi gĩtagwo Marumi gĩa kahũa na aranjĩra nĩ kĩrabatara itangi na aranjĩra atĩrĩ ndĩna mbeca no rĩu itangi no kũheana ta maitũ koguo tũrutaga wĩra nakĩo nĩguo ciũrĩgĩre tũrĩkie Mheshimiwa Betty nĩ watwĩra nĩ heanĩte mĩkorobia nĩ heanĩte mbegũ indo icio cingĩ kwa atĩa mũndũ ũkakorora maũndũ ma mahũthĩro ma mũingĩ rĩ angĩkinyĩra atĩ indo ta icio cia tarĩ Mũrang'a hĩndĩ kwaheanagwo thara kwaheanagwo thumu ũnditangĩkinyĩra atĩa no waheirwo mĩtĩ nĩ igana yakũrire nĩ igana ĩtakũrire nditangĩũka gũkinyĩra hatirĩ kĩndũ angĩũka gũkinyĩra tondũ mbeca indo mĩtĩ ĩyo ndigũrĩte na mbeca cia mũingĩ tibia cia mũingĩ ti gafu ndigũrĩte na gafu gũtirĩ mũtĩ ona gafu ndĩrĩ yagũra mũtĩ ona ũmwe ona mbeca cia gafu na ona CEO wa gafu no mauge atumia matirĩ marekereria mbeca icio ciao mĩtĩ ĩyo nĩ kũmenya kũrĩa gũkũmatha mĩtĩ nĩ ndĩmamathĩire tũkoretwo tũgĩka rĩ tarĩu mũcara wakwa ndigwĩciria nĩ ndũgamagia ciringi tondũ ndĩonaga ũcokerete gwĩka maũndũ ta macio by the time ũraheana mĩtĩ ngiri 15 na mũtĩ ũmwe umaga ciringi between 100 and 150 ona ngoro nĩ ũkũkorwo hoete kambuni cigana ona mĩtĩ nĩ ũramenya ĩrĩ harĩa mũrĩhĩre na gũkorwo magĩtonderia mĩgũnda ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩmwe tu kĩa mũico ũkiugaga ũhoro na ciũria ici ciaku nĩ ndĩraũria nĩ iguaga tũmĩario ũguo tũkĩario kũruganĩte ũkaigua ũhoro wa ng'ombe ĩrarĩa thara kwene ikarugia mũtwe mũhaka ĩkarĩa thara no mũkamo ũhoro wa ng'ombe kũrĩa thara kwene rĩ andũ me matũra-inĩ mamwe rĩ na macibũ no makwĩre rĩ ũtiagaga tũciacara tũbitira tũu anga ng'ombe ndĩrahire thara ona ĩtarĩte tarĩu comment maũndũ matatũ wa mbere kũrĩ na atumia maracinirwo kũrĩa kĩharo erĩ na marekwĩrwo nĩ arogi ndiũĩ kana nĩ arogi no na gũkorwo nĩ maracinirwo ti mbica njega gũkorwo ĩgĩkwo itũra-inĩ nĩcio no ngahĩha cia matũra wa kerĩ itũra rĩa Maragwa he mũthuri ũrarogeirwo mũirĩtu wake through forced abortion mũirĩtu wa Dedan Kimathi University akanyitwo nĩ boyfriend yake allegations akamũtwara out mũirĩtu ũrarĩ mũritũ for 8 months and a half akĩgeria gwĩkwo forced abortion aratuĩka wa kũragwo na cira ũcio wĩna CD kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ anyway maũndũ macio ira nĩ ndĩrarĩ mathiko matwana twĩrĩ twa thukuru ĩtagwo Makongo primary haha hakuhĩ na Del Monte harĩa na thukuru ĩ Mũrang'a twana tũ tũraringĩrwo nĩ ngari
ngari ikiuma bara na yatwarithagio nĩ mũndũ mũrebi igĩũka ĩkĩringatwo na twĩrĩ tũratuĩka twa gũkua rĩu rĩ macio nĩmo maũndũ ngwendaga kũhutia ndakena mũno nĩ kũhe tabarĩra ĩyo ũhoro wa ng'ombe kũrĩa kiria kwene ũhoro wa mbũri ya nĩmba maũndũ macio matita matũra-inĩ ona gekuo kana matarĩ ũndũ no na ngwĩra atĩrĩrĩ karania na mũndũ mũno gũtirĩ ũndũ mũtangĩro ti mũtangĩro ona my sister rĩ rĩmwe nĩ ngoraga harũkĩtie burana yake kana harũkĩtie iratũ ciake ona kahĩ ga kwandĩka nini rĩ twana twako tũnini nĩ ngoraga nĩ tũharũkirie taritari ciakwa koguo no wĩkore na kĩndũ kĩa mũndũ na ndũramenya nĩguo beti ningĩona Mũrang'a rĩ yakaine na Nyĩrĩ aca nĩguo cukuru ĩtagwo Gathaga secondary Gathaga secondary ndĩmĩũĩ mũno na ngoro yakwa ĩkamĩenda nĩ waneanĩte karĩthiti kuo ti kũnegerana ndanegeranĩte nĩ karĩthiti wahũrĩte mũhũri ti rĩthiti ndahũrĩte mũhũri ũkanyitaga ũhoro ũcio ngũtarĩrie Kamau na wĩ mũndũ Kamau wĩ mũndũ mũgĩ na mũndũ mũthomu na mũndũ very exposed tũkĩaria ũhoro wa delocalization of teachers nĩ tũrĩ ũhoro wa delocalization of students mũrutwo wa Mũrang'a tarĩu ndĩna mũrutwo wa Mũrang'a ndĩratwarĩte ceki yake thukuru ĩtagwo Kĩbirũ secondary school thukuru ĩyo ĩ Kĩrĩnyaga mũndũ mũkĩgu no uge nĩ ndĩhire na thukuru mũndũ wa Mũrang'a kana mbeca cia andũ a Mũrang'a nĩ cirĩhĩte school fees kũrĩa Kĩrĩnyaga ũguo ũrenda kũnjũria ũranjũria ndeto cia Mathĩra mũjumbe ũcio wa Mathĩra nĩ njikaraga nyũmba ĩmwe nake na ngatwarithia ĩmwe nake karatathi gaka ndĩna kuonanĩra na ũhoro ingĩmũcokeria atĩ macio nĩ maũndũ marĩa matathumbũraga meciria kana hakiri na ona wanjũria atĩ maũndũ macio matingĩthumbũra meciria kana hakiri ona gĩbeti gĩakwa nĩ gũgĩkora ngari-inĩ yake ona ciake nĩ gũcikora ngari-inĩ yakwa ta iratũ tũrĩa atumia makuaga lipstick rĩ no gũgĩciaga ngari-inĩ yake tukuna njambanio nĩyo mĩthagathĩ yayo tũgũciwa ndagĩkũhe mũthenya mwega na nĩ thengio nĩ kũnjĩta session ĩno kunda tũmaĩ beti no kunda tũmaĩ na tondũ rwĩmbo rĩ ina kamwe mwathani ndokuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu kwendo witũ ndũrambia haha ngĩria kĩhinga kĩa hea amen. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nenye nilifagia hapa hivi sikukosa kutoa kama karatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kaa utaki kuenda kupita wapi uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikuwe hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi kama naweza kupewa ikiwa kazi nikuwa nikifanya kazi hapa naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Othio menya uraikana mai kana umenya uraikana na kĩerie ucagũre ũmwe tarĩ we ũitura atĩ wikare no othe ukagiragia ndutaga mawĩra marĩa ndĩraruta ũgĩũka haha kũnjiga
utinde ukinyinira haha kiugo joy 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 Wewe ndio kana ndio gwaje tete